moke na ritwa na matire mara agree magu na ha nigetha mutwiroriria tutaukirwo ri taru last time hindi no twiriga githurano gia 2022 kwari na Kenya Kwanza hore withu andu Azimio twetaga Kenya Kwisha tondu na he mutungatiri ukumehoera oguo kaga Kenya Kwisha roho ni atongoretie hau agituonia Kenya ni kuthira iguthira ona mwathura na kuo kuria kwari gwitu kwari na Azimio la umoja wa kunyitithania bururi na ni gwakire na tha tu no matiari mari ciama matiari coalitions kugo haha niho turauga ritwa a name ritwa ringi negotiate direciria ona aya me thirikari-ini ri matikaingira me Kenya Kwanza ringi musaraikire ni magakorwo mena ritwa ringi ona ni makeita ringi tondu riu ri ona kuri andu aingi muno maumite thiini wa Kwanza iyo na ringi no uririkane tuheane history nini hindi no Kibaki arugama ria mbere erirwo Kibaki tosha ari na NARC no gakinya gya PNU ri gukirwo Kibaki tena ene makauga Kibaki tena kazi iendelee ni hendaga kaundu ta kau karani kamusamukege weuga gatiri ni ndurite wira miaka 5 mungihe 5 ri wira ni uguthi na mbere wira ni uguthi na mbere ugo ni uguo riu mwandiki ara ni tuhiuke gwe Kalonzo Musyoka niwe cousin niwe cousin ni tuhiuke gwe cousin karatathi kana namba 6 Thaimoni Simon ndarongerera niguo kugerera ile ndio kamwe Simon ario hanene sawa Kalonzo Musyoka karatathi kana namba 6 aroiga atiriri turerwo why thiomo cia Ruto kana cia president siguthie na mbere ne gwikate ku ne gwikate ne kugeria marageria kumuha nigetha aingire thirikari-ini na turero kana aingire coalition iri agoka 2027 turero ate Wiper party leader Kalonzo Musyoka ona thegya gukorwo agitwo ta Mero ni matuko mahitukite gutire mundu utarenda akorwo ari mwena wake na tukerwo kuma 207 all major presidential candidates have persistently quoted him. Ona tha ici Ruto aragitumanite ni aramucaria kuratuika atiriri tariu haria ithurano iri hitukite ri he hindi ari na kura 800 cigicoka igioka 900 me kindu tha ici iri ni aronekana no ne 3.5 ndateaga ni kuongerereka ciongererekaga no ririkane ni supportagwo kuria Ukambani region kugutwika Lower Eastern na kuria Mombatha na igwikaga no ririkane tukiaria uhoro wa aria maramuigua ri ririkane kwi angi menginya ha Murang'a tondu kabitire na ithanga na ona takimenyaga wigikuini na wikambaini nikio metagwo ma cousins nikio metagwo cousins na riu ningi ni undu wa intermarriages ne mahikite guku muno na ithuĩ tugatwara iritu itu kuria muno ururiga gwo ni ndaroga ngona gutiuro hanini garura ikambaini na tumikire gitumuthire Kalonzo cousins na njira nene na ni no kwa ndajo by the way no ni kuri mumemerekie ta no tutikio ine tungihũranĩra thimũ no ndiracũthĩria ngona tarũ andi aria maratwenderia migunda guku magutari matuihũrĩtie guku ikambaini ati anga matu Kamuru rame Kamuru ni ikambaini ni kwa rutu mayurite na ne mathiite nginya ona hayata constituencies ciothe nginya kuri uguo wakiambata Masinga ndakwiri kamba ni ko tuihurite riu giko ona ikamba ni kuitika tutindikite matikaigue turathi tumeheretie riu koguo ni cousin kia riu aya ari ni cousins na ni andu itu na Kalonzo no igue ena ushawishi kuria ati Wiper ni igwikaga muno Lower Eastern ikambaini no menye ona mbere aria me haria Embu ri ni magaga kuiguana na andu a Embu koguo ni maiguanaga na mwena uyu wikiaga na makaiguana na Gikuyu tondu Embu no kuri wathie kuria mbere uigua Embu matirenda andu a mbere muno matiguithanagia ndiu niki moranagia traditional koguo ri ni undu wa ushawishi uyu ri niguo aratuma Kalonzo korwo possible no akinyie kura 3.5 no ririkane kuri andu mateyandikithitie magiriirwo ni kwandikithio acio nao ri mangimobilize wega ri kura cia Kalonzo cia babatira 3.5 na kura nyingi 3.5 ni kura nyingi koguo ri every king everybody who wants to become king no amwende tamakane guo no amwende muno na nikio raigua Ruto ni aratumana nigetha roro kana no etikire matimurumaga
maruma Gachagua matiuragia Kalonzo kindu matiuragia Kalonzo tondu ni mamenya atiriri uyu ri no tumufata angiukamwira witire twahota na tutiwe riria tukumufatara no mamufatare tha ici tariu Raila ri matieciragia no mamufatare maugaga Muganga ruririkanaga ni ambirwo mitego maugaga Muganga ndari hindi eguka guthukia thirikari riria kwarundire hindi ya Gen Z ri matiari na anja mathire kwira Raila kumaheki anja ni uraiguire agitariria ati gwatigarite handu haigana heragwo ha nyina marigo nigetha kiria military yoe riu handu hoguo ri agithia akimateithia haria mateithirie na akiuga reke tugacemania barotine koguo nduramenya ciuthire iracorwo haha no Kalonzo ni mundu wagiririo kurorwo wega muno because right now niwe tu ungithondeka presidency 2027 actually Kalonzo ena ushawishi munene to gwakorwo kiuga na ngwiciria nikiarathaithwo uguo na ngwiciria no kioro na inyu mutabatie gumute oni kioro na inyu muramunyita uguo muramuthairira na tumaritwa twega nigetha mukimwonia rita riri mundu wi wito muno niona na heo gitikine na nene riu ugicokia aikona milioni 3 ri you know kamera fatara milioni cigana nigetha atuike president nake Gachagua arataraga atiriri tungiandikithia andu nake ni akona na 8.4 koguo cingivutwo uria tuvutaa huko 60% to 70% ri na wamenya icio ni milioni 3 na nake Kalonzo angivutirwo na avutirwo ni 2.8 ri already riu icio ni 9.8 koguo you know kire tungihoya tugicoka ru karatathi kana namba 5 tutagutetheria muno ri ni ati andu aya opposition no ni monanetie mena o mundu ena base gwake first of all otura kwira gwatirire mundu abeiguike Jerusalem ona wega wiragwo hingo ciothe umana na mucie na mucie gemiciumaga na mucie gemiciumaga na mucie koguo wamba waiguo kwanyu wetikirwo ri riu no uke otwire kuria gwitu kuhana riu reke tuikare metha-ini twarie reke tobe tutige ciote atini tugucoka na Raila karatathi ka Daily Nation tobe tucoke karatathi ka namba 4 ngatheti no ya People Daily ni tondu haha ni na kuo magoti riu ni mamurikirwo muno ni marĩire muno ni marĩire biũ andu aitu riu kihoto ri gutiri ndona nginya he muthuri uretikira gwithita ai atiriri wakiri atiriri akandika marua acokerio milioni ciake 10 ai aretwo rimo tugebere mundu gwitwo Justice Said Juma Chitembwe no muririkana uyu manikana na Sonko ni ndiramuririkana makianikana na Sonko na no ni aumire wira gwathondekirwo tribunal ni undu wa complaints icio kwari nginya na phone calls iria maranageria na kigineo kiria neirwo ciro kiaga guthii uria hihi kwari guthii ugithondekwo JSC igitumirwo marua na evidence makira president riu gike uria kwagiriire president agithondeka tribunal muthuri thuthurio president Ruto aingirari arakorwo muthuri ni exhaust nginya Supreme Court ni athiete tribunal yugo ime ya recommend to the president ya muruta we nake oya maguru athie high court athie court of appeal arikirira Supreme Court othe mamurega ri hakiri undu ungi ni kuinuka riu haha na mucirithania wi haho murikitwo aretu ni nyakaga nyagaka na tugitengera haria kienda ri ni wa environment and land court Justice Fred Nyagaka igwe ni guthukire tondu nake oyo ri ekunengerwo mbeca aneanire umaraugira tutigukira ringi riu no mao tucokerie milioni 10 na ati ni etikirite atiriri ni egukomba roni ya milioni 5 ambe amanengere tondu kiria mendaga ri itaramenya ni kimendaga ri mationire no mbeca ni mekirete mbeca ni maneanire according to the letter the judge had promised to return at least half you know kaundu gaka ni funny kana borithi citå barabara-inä ndirakwä thaa ici borithi nä maracokia cenji ongåkorwo githä ti ka 50 wokorwo wä na igana ũkorwo ikanga niä må thenya må ndarä na matatå-inä harä gä tarå ndaigua ikanga matä ndå kä mwä ra gå cokeria 50 macokia cenji nä å rä a kå hana koguo rä u nginya corruption nä yetä kirirwo na Murkomen nä aramatetera magä twä ra tå mane maguta wona wagä a na kaå ndå karabatara ta rä u kå rä må ndå å gwä tana rĩngĩ kwĩ mũndũ wanyu wahurũka na uma mũciĩ ndũĩ rĩu nĩ police case wĩkĩre ngari maguta
tondu riu iyo ikoragwo tondu mundu uma thibitarĩ nĩ kũhũthaga. You see oyo ri gwicio ni urimu wa kirathi kia iguru tondu gwicio security ni imwe ya iria ciamũkagĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria cia bũrũri. You know na ningĩ ndũngĩnjĩra ũkũruta andũ gũkũ ũthiĩ ũkamahe services na ũkamaige Haiti rĩu arutwo nĩ aranegena nĩ tũgũthiĩ reke twambe tũtige na rũgano rũu andũ aya no makũrakario rĩmwe nĩ kũrĩkia ng'ano iria kũrĩkia maũndũ marĩa no ũndũ ũrĩa wĩ wa mahaha nĩ atĩ nĩ matuonetie kuma o harĩa tũra expose irwo nginya Supreme Court ũrĩa moyaga mbeca na makerwo ng'anio irĩ cigana na ng'anio irĩ cigana na over a period of that 3 years koguo nĩ moyo nĩ ũririkanaga Kibaki agĩka radical surgery mena Ringera nigetha na andũ makĩrwo angorwo nĩ ũramenya we wĩna cira rĩ tũtanoka rĩ weyeherie na makĩyeheria andũ kadhaa arĩa angĩ magĩformerwo tribunal ici na makĩehera nigetha gutigwo only the clean ones riu ningĩ tũcokete o hau angĩkorwo nginya Supreme Court nĩ ĩragwetwo rĩ na muthuri ũgwĩtwo mumwĩtaga Grand Muller amĩtaga jurispresa ti jurisprudence nĩ jurispresa atĩ we wĩna mbeca nĩ ũramenya judgment nĩ ĩrĩ andĩkwo na maya maũndũ tũraria meho na me in public domain nĩ moĩo andũ magwetetwo nginya na marĩtwa na rĩrĩ na haha nĩ haritũ nĩ tũkwenda you know nĩ wĩra ũkũbatara kũrutwo na njĩra ĩna ũrikĩru mũno nĩ tondũ actually twagĩrĩirwo mawakiri maya maretana jurispresa na whatever rĩ nĩo mahũthagĩrwo nĩ ma client yao gũtwarĩra acirithania mbeca na nĩkĩo rĩu maratũhe ũhoro tũkawĩtĩkia nĩ matwĩre biũ tondũ nĩ harĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ kĩng'ang'i kĩngĩũka gĩkwĩre nguo ĩna ihu ndũgagĩkararie maikaraga kũ maikaraga maĩ-inĩ marĩ tondũ mawakiri o maya no mahũthagĩrwo clients ku influence koguo rĩ magwetwo rĩ magĩrĩirwo moke clean tondũ ta rĩu aya erĩ magĩrĩirwo gũkorwo maĩohe ũyũ Nyagaka rĩ na Rimo rĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ anyite na makanjĩrĩria cira na mohwo maikio njera rĩ aya angĩ eragwo iwe funzo kwenu na wengine wenye tabia kama yenu. A crook is a crook. Koguo we wakiri wahũthĩrirwo nĩgetha wage gũcirĩra mũndũ waku wega wogomie kĩhoto rĩ we wĩ crook na ũrĩa wanaire rĩ nake no crook na haha nĩ twagũtire mũici na kĩ amũcũthĩrĩrie nĩ mathiri marĩ aya ona nĩ mũici na mũici tondũ tũti gũcũthĩria nĩ kũiya maraihu nĩ mũici ũraiywo nĩ mũici na mũici ndendete kũiywo nĩkĩo ararakara ndĩrakwĩra me thĩna tereke tũhiũke rĩrĩ tondũ mathaa maya namo mathiaga ta marekĩrwo kĩrĩa ta marekĩrwo betũrũ nona mwaki ũrĩa wekagĩrwo betũrũ ũgathiĩ gũthiĩ twambe tũtihiũke Daily Nation tondũ Daily Nation nĩho hena maũndũ merĩ makuĩte mbũritara tũkwambĩrĩria na ũrĩa botige na siasa nĩ twambie na caci cocu ĩyo nayo ĩrehete wa rĩu kũreherwo atĩrĩrĩ most hospitals receive a payment from state insurer for a year over a year marauga nĩ over 70 billion na he ingĩ cira disputirwo nĩ ndware bilioni 10 rĩu makauga atĩrĩrĩ agĩkorwo mũtiratũnengere mbeca rĩ rĩu ithuĩ private na rural hospitals rĩ mũndũ oka na SHA arĩrĩhaga cash you know na ona nĩ maraheana mũkana haha marera arutani na borithi teachers police face SHA medical crisis arutani na borithi rĩ matirĩ maraingĩra SHA magĩrĩirwo nĩ kuma ĩrĩa menayo maingĩre December rĩu maraheo warning tene makerwo atĩrĩrĩ mũgĩũkaga rĩ mũmenye SHA ndĩraruta wĩra koguo na inyuĩ mũgũka mũingĩre harĩa andũ arĩa angĩ marĩ gĩterenge-inĩ okĩrĩa na rĩu na tondũ SHA nĩ ũyũ ndĩraruta wĩra rĩ twaumĩte kwa NHIF tũgĩthikũ you know 104 billion nĩ cianyuire mayoro ũguo rĩu ona nĩ nyingĩ because that was actually is more than 104 billion kwasaga nĩ hongerirwo ga ikũmi another 10 billion on top na rĩu mweri kwĩ mbeca cikagio no citirĩ iroima SHA cithiĩ mathibitarĩ 2.47 I think 2.47 2.75 urutagwo 2.75 yes 2.75 na president yakoiga onake nĩ cioyagwo 40%. I mean 40,000 ngiri 40 nĩkĩ na ngĩconoka okay tũmĩtambo-inĩ tũraiguĩka no nĩ endaga rĩrĩ tũraiguĩka nĩ tũraiguĩka sai moto yo nĩ
niendaga kuonania atiriri ona niĩ rĩ nĩ ndĩreka atĩa ndĩraruta no rĩu rĩ nĩ hau ũrauga atiriri ndũngĩ compare mbeca ciake na cia mwananchi ũrĩa mama mboga ũrĩa mũndũ wa mũgogoteni ũrĩa wa bottom up ona niĩ ndũngĩ compare ona by the way ga Facebook kagũthirwo tondu riu maringite kuringa no menye ũgũthagwo we na employer and also no menye atiriri on top of that ona ndaringwo mbeca icio 2.75 tondu yari na bado wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndũkũheo service itarĩhĩte na also njoke njĩrwo ndehe mbeca icio ningĩ mwaka mũgima do you know that mũgima ndũrarĩha na installment ũrarĩha full year no ririkane bado no tũreto harambĩ no tũreta na harambĩ tondũ rĩrĩ mbeca ici irĩ citirĩ iraigana nĩ mũndũ ũrĩ kũrĩa arĩhĩrwo nyingĩ ngũcia nĩ 550 it is very shameful ati thaa ici thibitarĩ cia private mũndũ wothe no athire rĩu na mbeca baribari kandi ya NHIF ĩyo amĩta ndũca ndĩraruta wĩra na nĩ tondũ basically ati mbeca iria mararĩ manengerwo iria already mahũthĩrĩte matinengeretwo marauga nĩ 76 billion maca makauga atirĩrĩ he 10 billion Duale arauga ndaciũĩ no menye Duale ategũcimenya you know nĩ ũru atirĩrĩ na bũrũri ũyũ wĩna mathĩna ma pending bills tondu taru kindu kia kuriho ndia kiagire kurihwo ri ngithia igatuika pending bills na by the Nancy Gathungu hari undu araugire uhoro wa pending araugire atia araugire atiriri ni ciikirwo cita maruni ma thirikari no no guthia gukahoyo mbeca bengi gukahoyo mbeca kuria Japan na kuria kungi ni ituranirwo nigetha tumenyage atiriri how much does Kenya owe na andũ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri na arĩa me na tutanakinya hau rĩ kurutaga wĩra mũingĩ ũtarĩ na batari wa gũtira kuga tũthuthurie pending bills icio ciĩkwanga ciragĩthuthurio na i hau you know tũtirehe tũtigane na ma pending bills na by the way no na thaa ici twĩna economy hana ũũ stimulus ĩmwe korwo nĩ Kibaki wĩkuo angĩrekire nĩ kũrĩha pending bills icio tondũ wacirĩha rĩ mbeca ici cingĩraga mĩhuko ya andũ no kwĩna andũ aingĩ mũno kũrĩa macinani counties cina mbeca ciao parastatals mena mbeca ciao na thirikari iyo yenyewe mena mbeca ciao mbeca icio cingĩrĩhwo na irĩhwo to 40% ukuona economy yanjĩrĩria gũkũra tareke nyambe ndĩmeririkanie mekenere tondũ kabari mwe gwĩkenera tondũ rĩu rĩ twakiuga rĩu mathĩna rĩmwe no agogathiĩ ũkaringa rwĩmbo maũndũ ma stress magacoka harĩa gĩtina na ndĩrenda gũkũririkania atĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 27 mweri ũyũ tũkĩrĩ wa mũgaa wa kerĩ kana wa kenda Kameme FM na Kameme TV nĩ marakũrehe kana nĩ magakũrehera mũgithi mũnene mũno akũrĩa mwena wa Meru mugeni nĩkĩgwa kũhihwo mũrĩo Outdoor Arena harĩa Club BVB kũrĩa Meru nĩ ũgũka ũcemania na pilot mwenyewe First Officer Jeff Njoroge wa kĩgwa kuhihwo mũrĩo marina DJ Kariz 254 mugithi ũyũ no wa gũkinya live kũhĩtũkĩra Kameme FM na Kameme TV nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 29 mwago mama maũndũ kwĩiga tũgĩthiĩ kũrĩa Meru Club BVB wĩgenda mĩtambuko ũrĩa kwagĩrĩire tũgĩcokererie kuma gwĩkĩgwa kũhihwo mũrĩo Raila nĩauga gũtirĩ na ndirũ auga there's no deal na Raila araria wanga nĩ kũhiũhire kũrĩa kwa ODM nĩ rĩrĩ rĩu ona gũkua thirikari nĩ kũhiũhire no ũrenda kwĩ associate wathi ground rĩ ũrakĩigua ground nĩ ĩragũthũra nĩ kũhiũhire tondũ nĩ ũnyitanire na andũ arĩa maramahinyĩrĩria rĩu ira nĩ marakĩrĩ na mũcemanio ũrĩa wao na maramaki 20th anniversary rĩu rĩ Raila nĩ arakiaririe no deal on Ruto re-election araugire no raugire tutigakorwo twina flag bearer no raugire ODM ndigakorwo na presidential candidate kindu kiria ki haha ni ati Raila nĩ arĩ mũtugo ũcio wa kuma kũndũ rĩrĩa kwahĩa mathaa akiuma kwa Moi akanyitana na Kibaki na akaruga arĩa angĩ othe akauga Kibaki tosha si hata Kibaki anatosha rĩrĩa onire kwa Kibaki nĩ kwaritũha ningĩ akĩruga agĩthondeka kĩama gĩkĩ rĩu enakĩo hĩndĩ no kwarĩ na referendum 05 ya Marigo na Machungwa agĩthondeka kĩa Machungwa na rĩrĩa Kalonzo oire kĩama nake akĩruga agĩcoka kĩrĩa ODM original
tondũ nĩandĩkithĩtio nĩ mũndũ ndirikana kana nĩ wakiri wetagwo Imanyara nĩamĩandĩkithĩtie akĩrũga kũu nĩo ĩyo nĩarũgaga ndendaga kũhakwo gĩko nĩarũgaga ona handshake arehe thĩna rĩ arekorire ningĩ gũkũ kũngĩ na nĩratwara confusion nene mũno nginya thĩinĩ wa kĩama tondũ rĩmwe nĩ kũrarĩga atĩrĩ tarĩu Sifuna etagwo Sifuna Sifuna nĩwe Sifuna aronekanaga tarĩ an enemy of the ODM no rĩu rĩ o ũrĩa Sifuna akoretwo akĩaria noguo Raila araririe noguo Raila aroigire na rĩmwe gũkariga atĩrĩrĩ kana Raila atũmaga Sifuna ambe testing ground ũrĩa acoke ũkĩuge the same thing in different words atĩ nĩ ũramwĩrire atĩ nĩ ũramwĩrire tũtirĩ na presidential candidate 2027 no ũyũ na ũndũ ũyũ ti kuga atĩ presidential candidate wao ndagĩkorwo Ruto tondũ bado egũkorwo presidential no kwĩrĩ na makĩra na tũkũnyita ũyũ bado no harĩa magaikara thĩ rĩu magĩe atĩ twaheo deputy party leader na Ruto ũrĩa ndĩmũĩ nĩ ũndũ wa kwenda gũsurvive rĩ tondũ nĩ aramenya by the way andũ aya nĩ maramenya ĩno one term nĩ kũmachenga ĩno nĩ hiũ nĩ kũmachenga so survival tactics ciao rĩ nĩ njũĩ menacio no kwarĩra mararĩra nĩkĩo iguaga ngĩra opposition ona mũkiugaga one term no mũhaka muge one term na strategy na strategy ya mbere nĩ kũmobilize andũ meyandĩkithie kura ya kerĩ nĩ matigaikare na kura icio nyũmba maikare mathiĩ polling station na macikie macoke andũ aya matikatige kũrakara mũmĩciwa maikara marĩ warakaru nĩgetha marakara maya makonekana harĩa ballot-inĩ mũcoe mũagree mũrathiĩ mwĩ united tondũ hingo ciothe mwe divide na mũthome na script ya 92 na 97 atĩ kura cia Kibaki na cia Matiba nĩ ciiganĩte kũruta Moi ona hatarĩ kura ingĩ nyongerere no matiahotire kũmũruta hena gĩthimi kĩrahũthĩka 27 November Central kũrĩa nĩ Mbere North iratuĩka nĩ litmus test for Ruto's Mount Kenya loyalist rĩu aya ũrĩa akindiki amatongoretie rĩ na rũkwa tũire kũu na gavana rĩ ona rũkũwe mwenyewe ona rũkwa tũire kũu wanania gandamaga rũkũwe mwenyewe arĩ o hau na ũririkane harĩ o andũ angĩ rĩu hau arĩa makĩrĩ hakuhĩ andũ aya othe rĩ nĩ magĩrĩirwo maderive gĩtĩ gĩkĩ kũrĩ UDA no ũmenye na waya a opposition nĩ marenda gĩtĩ kĩrĩkũ na gĩtĩ gĩkĩ ndĩciragia president agĩkĩrire deliberately tondũ kũrĩa Embu kwarĩ kũru na nĩ ugĩrĩirio maita ta merĩ koguo no ũkorwo gĩtĩ gĩkĩ agĩkĩrire deliberately nĩgetha one extent yo ũrĩa andũ mamũthũire the president will demand from Kindiki Barire Roko and others Mount Kenya loyalists to justify why they should continue being partners for 2027 general election gĩkĩ kĩathiĩ onao nĩ mathiĩ nakĩo na ngwĩre president no amenyaga atĩrĩrĩ the current leadership ĩrĩa ĩ Mount Kenya rĩ no yage kũmũteithia kuona kura tondũ already nĩ athure kũrĩ andũ nginya matangĩkinya kwao andũ matangĩthi kwao tondũ makiuga tuta marerwo one term ona maheana mbeca ona maheana kĩirarĩ macoka makauga tu one makauga one rĩu nĩ tũrĩkie neno ĩyo ĩmwe makamĩtiga kũu mekũrĩagĩra mbeca magathiĩ nemwe rĩu koguo rĩ nĩ ũndũ wa hostility ĩno rĩ president nĩoĩ aya meho Icũng'wa na matiradeithia reke tweterere tuone nĩ 22 ke tweterere tuone nĩ November 27 haya rĩu gatheti ya The Standard nĩ yaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrũme wĩ haha ũrendwo acokio na gũkũ Kenya kuma kũrĩa Ngeretha nĩ tondũ wa gĩkuũ gĩa kairĩtu getagwo Shirũ nĩ ka mĩaka 21 harĩ ka mĩaka 21 harĩ Agnes Wanjiru aya marĩ jeshi Johnny kaingĩ kũrĩa na nyuki nĩ Johnny iria ciragwo Johnny rĩu no yo arĩ Johnny ndagĩtarĩ Johnny ndagĩtarĩ koguo akĩrĩ military doctor na gũgĩgĩthiĩ ũrĩa gwathire na gwĩtuĩka nĩ oragana mũirĩtu ũcio ngoro nĩ ndathoma wega nĩ ũrĩa warutirwo septic tank-inĩ neko postmortem gũgĩtuĩka ona agĩikio hau rĩ already arĩ mũkuũ koguo nĩ kũragwo oragĩtwo no oragirwo na njĩra ya gũitwo Acingo mathama mwaka wa 2012 na karĩ kagathondekanaga njuĩrĩ na nyuki taũ na magĩkĩgĩa ndũgũ for a short time na mũthuri ũyũ agĩcoka agĩkoraga no rĩu nĩ ararĩ atĩ nĩ ekũepuka no rĩu gũkũ nĩ kũheanĩtwo extradition order magoti
riu kuria Britain kana UK ri nikuo kuragithie process yao nigetha riu mamucokie guku athitangirwo mada ndira no nginya muheane wira muiganu na inyue wa kumukuruhania na mada na wihonge ona riu nginya uthio wake no mbere-ini ona gutiramenyekaga no kweragwo ni mundu umwe wa John ici gutiamenyekaga no ni acokio ma no riu ni kumenyekete no na nginya mbica yake nikio urona expose nikio kwiragwo okay acirire uri ogeka mundu gathi utari muherithi thakame ya mundu wa ngai kaingikikathikaya uri utingihuthira ati hinya uria winaguo wa kuhinyagithia na kuraga andu ona ya biri ni yaremirwo gukira ni yakirire mwathani ngai akiuga ni aigua tata mere matigonaga no mendithire muthenya mwega na agiuka na ngwire kaundu karia gekire juzi kuria Botswana ri ni marandikire public holiday ni undu wa kuhota ihenya ria 400x4 haya kuria championships ici irari Tokyo the first time an African country yo yarire gold yarire na maro rire siko iri igire ere ko 4x100 na he no ya 4x400 igutengera kiharo kigima riu riri ria 4x400 ri nirio Botswana maroire makuturite madominated ni USA USA irokire namba 2 South Africa iroka namba 3 koguo turari na 2 African countries on the podium ni hega riu nikio kuria Botswana maraugire no muhatu celebrate uhoro ucio toro ni history irathondekirwo kuria Tokyo maraya na public holiday kaundu kau ona ni kagenirie ndono tutikehe mwego turai na magoro dimai tutare magoro dimaya by the way turari position njega lakini utera namba 2 turari position njega how hado nkugeria na athletics championships ni citubivaga na ni wega uguo tondu twina andu marateng'era na magaturehere medals na congratulations to all those winners na yangi matana hota ndwine hari next time their potential 2027 tutikire kuria Tokyo same date same month I mean kuria Beijing ne gwambiriria China Beijing China ni maraneirwo federa riu ambiriria guteng'era gwambia guteng'era niĩ ndiũ guteng'era na ithuothe turi megukumia ngatho cia mwanya ngai aturathimire indo cio kiria giothe wahutia gikarathimo gigatherema kabisa ndotuma na ucemani na nyoni njega. Asante sana. Na irume moko. Thank you. Hau muno kabisa. Tumana kijana wa mwalimu Rosine Rwega thiini wa tabarĩra ya Njuki Mũhũngaĩrwa nĩ twagariũrana na marĩa twakĩhota rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ twaria ciĩgiĩ ũteti twagie ciĩgiĩ ũtongoria